Shaya President William Samoei Arap Ruto oro ndumwe na mutongoria mung'ethaniro Raila Amolo Odinga riu ngwataniro iria igukorwo igibatara guikara thi miena yeri kuria gwa Kenya Kwanza oro ndumwe na kwa Azimio riu maritwa mothe ni marekereirio no riu ni kuratuika atiriri ona mbere ya mĩario yambitie mwena wa thirikari ni yugite maundu matatu maria itegwitikira gutuika ati ni yakorwo igikuruhania uhoro wa mbeca cia subsidy makauga ithuĩ iyo nĩ njĩra mũkoretwo mũkĩhũthĩra ya kũiya andũ a bũrũri na kũrehe ungumania. Ũhoro wa kũhingũra server makauga matirĩ na macabi ma kũhingũra server oro ũndũ ũmwe na gũcokia commissioners arĩa matuĩkire nĩ meheria makiuga gũtirĩ ũhoro thĩinĩ wa watho kũndũ magabataire gũkorwo magĩcokia commissioners arĩa meyeheririe wĩra na kwĩyendera kwao. No rĩu mwena wa Kenya Kwanza nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Boni Halwale, nĩ ndakora Hilary Sigei, Esther Okweyuri, mũndũ ũgwĩtwo Mwengi Mutuse, ona Gitonga Murugara, Lydia Haika na Adan Keinan nĩo marĩtwa marĩa maraneanirwo nĩgetha makorwo makiunanĩra Njũng'wa na Otiende Amolo, mũndũ ũgwĩtwo Enoch Wambua, Millie Odhiambo, Ledama Olekina, Edwin Sifuna, David onake egũkũ Kosing na mũndũ ũgwĩtwo Amina Munyanzi. Rĩu mwena wa Azimio ũguo nĩguo gũkorwo gĩikara, no nĩ tũgweterera tũkĩone nĩ tondũ nao andũ a mwena wa Azimio rĩrĩa thirikari ĩraheanire mĩkana nao maraugire nĩ ithuĩ nĩ tũkũgĩa na mĩcemanio ona nĩ tũgũcoka mabarabara-inĩ. Ke tũingĩre